Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo mehocetie na utonga wa maai-ini na mũno utegi wa thamaki, no thoko ya thamaki nĩ ikoretwo na moritũ maingĩ mũno kũrĩ ategi a kuuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga indo cia kiriu cia kũmateithĩrĩria gũtega thamaki iria irendeka thoko-inĩ. Yusuf Ahmed nĩ ũmwe wa ategi a thamaki kuuma Gicua-ini kaunti-inĩ ya Kilifi, akiuga thĩna mũnene ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo nĩ wagi wa indo cia kiriu cia kũmateithĩrĩria harĩ utegi wa thamaki. Kuna boti ni zake, neti ni zake, anaweza ingia deep sea. Hasa akiingia kule deep sea anaweza furahia zaidi hiyo biashara kwa sababu atapata samaki wakubwa na atapata samaki wazuri, hata biashara yake pia itakuwa mzuri. Lakini mara nyingi kwa hiyo hali vile ilivyo, economic yetu vile iko chini sana. Unaona, uchumi yani. Endia thamaki na muno iria nyomithie nĩ makoragwo makiamũkĩra agũri kuma kona itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ni kazi ya wazee wetu. Tukiinuka sisi wazee wetu wanadili na hii kazi ya fishermen. Sasa wao walikuwa wavuvi, mababu na sisi tumeinukia wao ikiwa wanaendelea na hii kazi ya fishermen, na sisi saa hii tumeendelea nao hiyo kazi na tumewafundisha watoto wetu. Justin Aniere kuma Magarini ni ũmwe wa aria makoretwo magunikite kumana na tabarĩra ya ũrĩmi wa ing'ang'i mũthemba wa crab, biacara ĩrĩa augĩte marongoreirie gũkorwo ĩkĩandandũka makĩria na gũtuĩka kĩguni kũrĩ arĩmi aingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Just keep taking crabs from the wild. Okay, we will deplete our wild population, and again that will break down the system in the mangroves. So to keep it sustainable, you have to have a hatchery. You have to breed the crabs, and this is my process now of learning and starting to breed the crabs to make it sustainable. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.